Bibilia ĩyo ĩratwĩra atĩa ũhoro wa watho? Kwĩ mahinda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twathagwo nĩ maũndũ tweterere kũrĩ maũndũ marĩa tũrenda, no kũrĩ amwe aitũ rĩciria rĩa gũkorwo na wetereri rĩũkaga na ruo na kũnoga na kwaga gũkirĩrĩria. Tũtiendete gweterera nĩ ũndũ ũthũkagia mĩbango na ũkarũgamia maũndũ maitũ. Bibilia ĩroiga atĩa ũhoro-inĩ wa gweterera? Hihi nĩ harĩ ũndũ mũnene kũrĩ gweterera ũrĩa tũtoĩ? No gũkorwo hena gĩtũmi. Maandĩko-inĩ mothe mũtugo wa wetereri nĩ mwerethe makĩria ma kũrũgamia maũndũ na maita maingĩ nĩ njĩra ya mĩbango. Wetereri no ũgĩkorwo arĩ mũbango wa Ngai. Kwoguo tũngĩrũa atĩa nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ wetereri? Na ona tuone atĩ he bata wa gweterera. Bibilia ĩroiga atĩa ũhoro-inĩ ũyũ? Na tũngĩũgarũra atĩa ũtuĩke wa gũtũteithia mahinda-inĩ macio? Wa mbere, wĩnyitĩre gũkirĩrĩria na weterere ũkirĩte oki. Ũhoro wa wetereri thĩinĩ wa thĩ tũtiendaga kũrũgama tũkirĩte. Gweterera kwega nĩ kũũmĩrĩria na gĩkeno wetereire o Mwathani. Mwena ũcio ũngĩ twendaga kwĩrũĩrĩra, tũkeigua tũrĩtwo nĩ hinya na tũkeyagĩra bata, tũkaigua ruo na tũkanoga. Mwena ũrĩa ũngĩ naguo twĩiguaga tũgĩthiĩ na mbere na twĩna hinya na tũkona o haraya twĩna ũhotani. Ũndũ ũyũ ndũrĩ ho Bibilia-inĩ, na nĩkĩo gũkira ki na gweterera nĩ kũritũhaga. Gũkira ki nĩ kũritũ, no hĩndĩ ĩyo ũkirĩte nĩguo Ngai aragia na ithuĩ. Wĩnyitĩre gũkira gũkũ, wĩhe hinya na ũcagũre gũkira gũkũ. Cagũra gũkira wĩna Ngai no mwetereire. Igo imwe cia Bibilia nĩ iratuonia ũhoro ũyũ. Aroma 12:12. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Kiragĩrĩriai mathĩna-inĩ na mũheage hingo ciothe. Zaburi 27:14. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro. Eterera o Mwathani. Peter wa kerĩ 3:8-9. No rĩrĩ, endwa akwa, mũtikanariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe atĩ kũrĩ Mwathani mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000, na mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ egucagia. Amũkiragĩrĩria tondũ we ndarĩ mũndũ ona ũmwe endaga akoora, no endaga andũ othe merire mehia mao. Thama 14:14. Mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũmwe. Isaia 30:18. No rĩrĩ, Mwathani aikaira etereire kũmũiguĩra tha, etereire kũmũtuga, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai ekaga maũndũ ma kĩhooto. Arĩa maikaraga mamwĩhokete maikaraga makenete. Wa kerĩ, rũgama wĩhare na wĩtĩkio. Gweterera rĩmwe no gũtũme mũndũ agĩe na mathangania, no twage ũkirĩrĩria wa gweterera nginya tuone anja. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, wĩtĩkio witũ harĩ Mwathani ũgathira. Tũgakĩigua ta Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ndareka maũndũ na mathaa maitũ. Thimo 3:5-6. Tũũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyo waku. Rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku mothe, nake nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Ehera Jesũ mathangania na kũũrwo nĩ hinya gwaku, na ũmũhoe agũteithie kũmwĩhoka. Gweterera no gũkorwo na wĩtĩkio atĩ mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ ma Ngai. Ririkana atĩ we nowe wiki wĩna ũhoti na atĩ mĩbango yake nĩ mĩega. Wa gatatũ, erekeria maitho maku ũrĩa kũrĩhana mũico-inĩ. Ngai nĩwe ũtũhete mũthenya ũyũ, ndatwĩrĩire rũciũ. Thimo 27:1. Tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka. Na kwoguo mwerekera witũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ marĩa maroka, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ kĩrĩa twĩ nakĩo rĩu. Wĩra nĩ mũingĩ ũrĩa tũrendwo tũrute o twetereire. Tuonaga gweterera tarĩ ũndũ ũtarĩ mwega, no nĩ ũndũ wa gũtũhĩtũkĩria handũ ha gũkinya harĩa tũrathiĩ. Tũkinye na wetereri ũhĩtũke na ũkorwo wĩ thutha. Rĩrĩa tũratarania ũrĩa Bibilia ĩratwĩra ũhoro-inĩ wa gweterera, twĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Gweterera o Bibilia-inĩ nĩ gweterera na wĩtĩkio. Tiga gweterera o ũrĩa we ũrenda gũtuĩke. Handũ ha ũguo, eterera harĩa Ngai akũigĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na ũrĩa aragwĩta wĩke kahinda-inĩ gaka. Ũcoke ũmenye atĩ ndũrona ũrĩa kũrĩtuĩka.
Tũtingĩona maũndũ mothe marĩa Ngai atũharĩrĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ, na hihi kwahoteka tũtikona. Mahinda-inĩ maya ma wetereri, no gũkorwo arĩ Ngai ũbangĩte nĩguo wage kaũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩguo wone maũndũ manene na mega mbere marĩa Ngai arakũharĩrĩria. Ta rekei tũthome na Jusufu kwa mũhiano. Mũtũrĩre wa kũmenwo, kwendio, kuohwo na kũriganĩra. Agĩtaũra kĩroto kĩa ũrĩa waheaga mũthamaki kĩndũ gĩa kũnyua, ena mwĩhoko atĩ hihi nĩakamũririkana na amwarĩrĩrie arekererio. Mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira o etereire kana hihi nĩakaririkanwo. Mũico-inĩ akĩrekererio agatuĩrĩrie mũthamaki kĩroto, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ agĩtuo wa kerĩ ũthamaki-inĩ ũcio. Akĩhonokia andũ a Misiri na akĩhonokia andũ ao. Nĩ harĩ na mbica nene mbere ĩrĩa Jusufu atonaga mĩaka-inĩ ĩyo arĩ njera etereire. Mĩbango ya Ngai hĩndĩ ciothe nĩ mĩega gũkĩra itũ, no twage kũmenya ũrĩa kũhana ihinda-inĩ rĩrĩ, na no gũkorwo tũtikamenya, no twĩhoke atĩ Ngai e wĩra-inĩ wake maũndũ-inĩ na nĩmekũhũthĩra. Nĩ ũteithio mwega kũrora ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ na kũmenya ũrĩa maandĩko maroiga ũhoro-inĩ wa gweterera. Kĩoya kahinda ga gũkũra. Hihi Ngai akũigĩte wetereire nĩguo ũthome. Hũthagĩra mathaa na kiugo na mahoya. Tiga kũrora gweterera tarĩ mathaa marora. Handũ ha ũguo, oyaga tarĩ mahinda ma mũtũrĩre waku ma gũikara ũrĩa Jesũ arenda tũikare ũmũthĩ. Caria kana ũnyitanĩre na andũ arĩa managĩa na wetereri. Ũthome kuma kũrĩ o, makĩria arĩa mũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe nao. Oya kahinda gaka ũrikĩrie maũndũ ngoro-inĩ nĩguo ũmenye ũrĩa Ngai aragũthomithia thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Mahĩmbĩrania 13:20-21. Ngai mwene thayũ, ũrĩa wariũkirie Mwathani witũ Jesũ, akĩmũruta kuma kũrĩ arĩa akuũ, o we mũrĩithi ũrĩa mũnene wa ng'ondu, ũrĩa na ũndũ wa gĩkuũ kĩrĩa atũkuĩrĩire, watũmire kũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene, aromũhe maũndũ mothe mega nĩguo mwĩkage kwenda gwake. Ona aromwĩka maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia na ũndũ wa Jesũ Kristo, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo tene na tene. Amina. Rekereria Ngai arute wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Mũthikĩrĩria arathimwo mũno. Thayũ, thayũ, thayũ.